Hihi rĩ, no ũririkane mũini ũkũinĩire rwĩmbo rũinagwo anga nĩwe na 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 ndiĩhota kũrũina, no ngũhopu no akĩmenya mũini ũyũ nĩwe ũ, nĩ mũini wĩtaga Regina. Regina nĩ atigĩte andũ na kĩmako mũno thutha wake gũtuthũra ngũĩ harĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na wĩkorwo akĩruma mũndũ ũrĩa ũtarakĩmenyekana wega nĩwe ũ, no kũgerera thĩinĩ wa TikTok harĩa araikirie video, andũ nĩ marekwĩra nĩ tarĩ Pastor Ben Kiengei aratuĩkaga wa kũruma no ndanagĩtuĩka wa kũkĩmũgweta, no andũ kũringana na ũrĩa maragĩcomment magakĩona atĩ nĩ Pastor Ben Kiengei ũragĩtuĩkaga wa gũcinũrwo na ndeto ĩyo. Ngĩtĩkĩria tu na gĩtĩo nduĩke wa gũgĩkĩra gathenema gaka, na mbere ya ngĩgwĩkĩire gathenema gaka rĩ, ndakwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno ma ũtuĩke wa gũ subscribe na ũtuĩke wa kũhutia kengele nĩgetha tũgĩgwĩkĩra mohoro rĩ, ũgakaragwo ũrĩ wa mbere ũkĩmamenya. Ngĩtagwo Kamũtioro ka University. No kĩũrithia kĩũria ũthekete hau ta mũhau. Mũhau ũyũ. Ũgucũkĩte ngingo ũguo. Ta mũndũ mũrwaru mũkingo. Conokai mũno na mũconoke mũno. Na ithuĩ kũhonoka ti kũboeka aini. Ona tũgatirĩ kũhonoka ti kũboeka. Ona Jesu no oire kĩbaũ akĩambia gũtandĩka andũ ni. Koguo tũkai kahoro na ithuĩ. Ona ithuĩ twĩ maũndũ tũngĩka na maũndũ tũngiuga. Na ithuĩ mũno nĩ gũthiĩ maru-inĩ. Kwĩ o ũndũ tũngiuga na kũndũ tũngĩka. Na kĩũndũ gitũ gĩa ũrĩa tũngĩka na tũngiuga mũno mũno nĩ maru-inĩ. Ndũthiĩ kũraihu. Ndũngĩthiĩ kũraihu. Ũtarĩ mũrĩhĩrie. Tũgũthũkagĩria andũ marĩtwa. Tũgũra biũ ĩtũra. Ndĩngĩ ũkũhete ihinda tũra. At the end of the day nĩ ũkagetha kĩrĩa ũtũraga ũhandaga. Tondũ ndũngĩgetha, ndũngĩhanda kĩgwa. Ũgethe ndimũ. I can tell you for free. Edi, wee, hedi kwa nige thogo muna mtika wendere tea. No damwiro uni tika na inani. Na tia mufa idhadi inabere. Na hadela igwa duwa njita wega kakuli ya zimu kaji ulia. Ta uline jwe mudo utala gede ule kudwa dhia gatura kaha. Ginyo yuracha abio zaisi, kaile tu. Ginyo yuracha abio mudhu ulio yo, tika kumaka. Muguoro ragusho na dhuda, nuko kula dita maini yogo dhie bere. Koko leke mbani nemena kutusha abia. Fi inabena kutusha abia mkweda. Ona mwenda kuwa galino tia akwa, aga ya umeteko. Ona mwenda kuwa aga dena rumia iga na. Ona mwenda kuwa aga jekage. Ugai. Nye dini makaka. Akafoko ona rumia nda wako ole lesbian. Tawra kumure kakugati ya rumia ige. Ugai fiyo. Nisho tido wako makia ni. Nidi. Nye. Bene nigetha ile aturutire aturie ni ndanyaririrwo nigetha ngamumagiriria riu nani ndahanire ihiga ti ndaiyo hau ejinya akaje ici emumire agithiko uramenya tondu wenu we baba ujike atia we athie na kou we ona dikindu ngikuigwe atiji we ni ura ujatha juku ye kai ko jatha ujathaga riria nguka na itaguka riu riria muona ni mwageria ndiĩ ndĩrauma kũrĩa ndiĩ ndĩrauka rĩu mũkauga rĩu reke tũmwataki rĩu tũke tũmwĩre nĩ aumire na aumire nĩ ũndũ ũyũ atĩ angana kwanja ngĩrũgamio nũ nũ andũgamiri kaima ũi mũmwĩra ta Uhuru ũi mũrĩte nĩgĩtagwo Regina ndimakaga na ndirĩ guoya na namba yakwa nĩ 0722881313 hũrĩra ũnjambie ka ũnjũria harĩa rwariganĩrwo nĩ kũũria ũtigane na ini hiti ĩno na ũtigane na ahunjia ngware ĩno nĩ hayo tu kwa sasa ndiramena